Ya aikia akura ni anini meyumiririe githurano-ini kia icigo itiganite kiria gitabanirwo icigo-ini icio muthenya wa umuthi. Muingi wa kaunti cia Mombasa na Kakamega ugithurana kumana ithurano ingi cia icigo inya cia ubunge na thiini wa wadi igiri ya Kwanjenga na Nyaki thiini wa kaunti ya Meru. Maswadi wa Murithi ni urahingura mohoro maya na riboti ino. Ceceni-inĩ ya wĩikia wa kura thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kimunye Naikuru ũgũtuthũkire kĩthagathago mũingĩ ũkĩenda mũmbunge wa Naikuru ya irathĩro David Gĩkaria arutĩrwo nĩ maobithaa ma borithi mũingĩ ũrĩa ũkũmwĩkũagĩra ciĩko cia kũthogotha kĩthurano. Ona thengia wa ceceni nyingĩ kũbingũrwo thinacara cia kĩroko thukuru-inĩ wa mũthingi wa Macenjeri o ũndũ ũmwe na ceceni ingĩ cia wĩikia wa kura andũ matiuma aingĩ raini-inĩ. Mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Rongai Raymond Moi akiuga njama cia gũkungia wara iria irabangĩtwo nĩ andũ maretuaga maobithaa ma IEBC nĩ ibotetwo. Why issue them with IEBC badges? And we were told you're only supposed to have 2 agents per polling station and there will be 2 policemen and that is it. And they said nobody should be within 400 meters of a polling station. Why are they all over the polling station now? Na kwa mwena wa Nyaki ya ithũĩro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Imenti ya Rũgongo nĩ gĩkĩro kĩnini kĩa aikia ma kura kĩumĩririe na ũguo arĩa mekinyirie ceceni-inĩ cia wĩikia wa kura megũikagia kura na kũinũka amu gũtiuma na raini. Kura hii juu ni moja, watu hawakai sana kwa kituo, mtu anakuja anapiga anaenda zake. Atu expect kuwe na lot of queuing kwa sababu kura ni moja. Kwa hivyo that's another reason. Kitwiruro na Pokoti ya Muburo maundu mekubanaga ogwo na kuri muingi uria ugwikagia kura uruga mutaratara uyu uma na ubuthu amu tikithurano kinene kiria aikia a kura mathuraga atongoria atandatu. Ngiribotera Inooro TV Njĩtagwo Masi wadia wa Murithi. Mehariria ma kunyita ugeni muthenya wa guthikiririo gwa cira uria ungetheire maumirira ma githurano kinene ni marikireire. Ikundi itanyihiire 20 ni ihandite mahoya makuria maingirio cira-ini uyu. Mwandikithia munene wa macira Ana Madi agikira mukonde ati majaji othe mugwanja ni magekinya kigomano-ini kia mbere gia kwarira mitaratara ya guthikiririo gwa cira uyu. Julius Karithi wa munene ni aratariria. Kiumia kimwe thutha wa igoti gukorwo rikiamukira mateta macokio na mahoya ma kwenda kuingirio cira-ini uria ungetheire maumirira ma githurano. Riu maitho mothe maroretio igoti-ini itugiru kuma muthenya wa keri kuria mutaratara wa guthikiriria macira kenda maria matemanitio igoti-ini ukarirwo. All the filings have been done and tomorrow we are expecting the pre-trial session right here at the ceremonial hall. Mwandikithia wa macira igoti-ini Ann Amadi augite ni aiganire na wihariri uria wikirirwo na majaji othe mugwanja aria marathukia uritu wa cira uyu ni mekirite mukonde gukanekinyia. Starting from Monday 22nd of August this year, the petitioners filed a total of 9 petitions. By Saturday, last Saturday 27th of August, all the respondents had put in their responses, and as at yesterday evening we had the petitioners again file all their rejoinders. Ikundi itiganite ni igite na mweke wa gukinya mahoya mao ma kwenda kuingirio cira-ini uyu iria ni hamwe na gikundi gia gutetera ihoto cia aria maikaraga na mawathe kia Inua Mulemavu Initiative, ihoya ria kanjo ya ugitiri wa bururi gatagati-ini ka mahoya mangi matanyihire 20. Ihoya-ini riao kugerera wakiri wao Danstan Omari, gikundi kia Inua Mulemavu kirori igoti rimaingirie cira-ini uyu makiuga ihoto cia aria maikaraga na wathe itiarũmbũirio kuigana na ona thengia yao kwandikira IEBC kumoria uria mehariirie guthingatithia ihoto ciao githurano-ini ihoya maugite ritionire macokio. Yale yaliyojiri tarehe 9 mwezi wa 8 wakati kura zikipigwa ni kwamba wale ambao wana ulemavu wa kutoweza kuona, visual impairment, hawangeweza kumuona yule Raila Odinga, yule William Ruto, yule Wajakoya ama yule Mwaure kwa uso ili waweze kumpigia kura. Ihoya-ini riri marauga andu matanyihire 800 aria maikaraga na wathe ni magire mweke wa gucuka miti na ithabu riri ni ringiarehire ugaruruku munene maumirira-ini ma githurano.
tunasema kwamba kile kitengo cha kuwatenga watu zaidi ya 800 kutoka katika idadi ya waliopiga kura kimeleta tashwishwi na mtafaruku, kwa ile principle inasema atakayeshinda lazima apate 50+1. mahoya-inĩ mangĩ marĩa makinyĩtio mbere ya igoti rĩrĩ, mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya ũgitĩri wa bũrũri Joseph Kinyua nĩ areganĩte na ũhoro ũrĩa ũtemanĩtio nĩ IEBC na mũikarĩri gĩtĩ wayo Wafula Chebukati wa gũtuĩka atĩ nĩ athaganire mũcemanio gatagatĩ-inĩ gake na amemba a kanjũ ya ũgitĩri wa bũrũri njama-inĩ ya gũthoga maumĩrĩra ma gĩthurano ma gĩturwa kĩa president. Macokio-inĩ mao, kanjũ ĩno ĩrauga mĩario ya Chebukati ndĩbatiĩ kwererwo na ũhũthũ amu nĩ hakĩte ndoro honge nene cia thirikari. Hamwe na uguo, kanjũ ĩno ĩrauga nĩ yagerire gwetha mũcemanio na Chebukati ĩrĩ ndacokirie ihoya rĩao, na uguo maumanire na kũmwetha Bomas kuona maũndũ matiganĩte nĩ magĩte ũgitĩri. Igoti riugĩte rĩtigetĩkĩria kĩrĩndĩ gũkimanĩrĩra igoti-inĩ na no mawakiri anatua o mwena magetĩkĩrio. Gĩikaro kĩa wakerĩ ga kiumia gĩkĩ gĩkahe mawakiri mũtaratara wa ihinda rĩrĩa mabatiĩ kũhũthĩra gũkinya mateta mao kana macokio mao, maũndũ marĩa magakorwo magĩkinyia mbere ya igoti na korwo macira mothe nĩ magathikĩrĩrio kana kũrĩ na marĩa magateanĩrio. Thutha wa meharĩria mothe kũinĩkĩrĩra na nothithi ya mũtaratara wa gũthikĩrĩrio kwa macira marĩa mahandĩtwo thĩinĩ wa igoti rĩrĩ gũkorwo ĩkĩrutwo, rĩu nĩ o mwena gwĩthagathaga na macokio oro hamwe na ciũria ciĩgamaine na cira ũrĩa ũhandĩtwo thĩinĩ wa igoti rĩrĩ, o mwena wetereire gũthikĩrĩrio gwa cira ũyũ mũthenya wa gatatũ ga kiumia gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene. Magavana ngũrani matongoretio nĩ gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja nĩ mambĩrĩirie kũruta wĩra thutha wao kũithio mĩhĩtwa ya ũtungata. Gavana wa Nyandarua Moses Badilisha na wa Machakos Wavinya Ndeti o ũndũ ũmwe na wa Murang'a Irũngũ Kang'ata nĩ meranĩire gũtangĩkĩra rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na njĩra ya hinahi rũrĩa maugĩte kaunti ici ciothe itirĩ na motungata makinyanĩirie ikĩro. Gathoni wa Njihia nĩ aratarĩria. Muthenya wa mbere wa wĩra, gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja agĩte na mũcemanio na aruti wĩra a kaunti wabici-inĩ cia kaunti gũkũ Nairobi. Tumeanza vizuri. Sakaja agĩte na gĩikaro na aruti wĩra aya arĩa atarĩirie mamwe ma maũndũ marĩa erĩgĩrĩire kuma kũrĩ o nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩake kĩrĩa eranĩire akĩmatha kura gĩa kũrehe ũthiũ mwerũ kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩa mamilioni ma andũ maikaraga na kũruta mawĩra ngũrani. But we must have order. Wafanyi biashara wajue biashara inafanywa hivi. Hawkers wajue pali ya hawkers ni hapa. Si kusema tumfungulie kila mtu kila mahali. There must be order in this city. Sawa sawa? And we must be clear about that. We will meet with them, we will agree, we will designate areas ili wafanye biashara yao. Na kuwa kaunti ya Nyandarua, gavana mweru Moses Kiarie Badilisha acerete thibitarĩ-inĩ nene ya JM Kariuki ĩrĩa kũringana nake ĩtarakinyanĩria motungata marĩa yagĩrĩire nĩ ũndũ wa mĩhĩnga ya kwaga mandagĩtarĩ ya kũigana, dawa na indo ingĩ cia bata. Badilisha nĩ eranĩire gũtigĩrĩra thibitarĩ cia matũra nĩ ciakinyanĩria motungata nĩguo gũtigĩrĩra arwaru matinaihũra thibitarĩ-inĩ nene iria ciagĩrĩirwo nĩ gũtungatĩra arwaru arĩa marĩ na mĩrimũ mĩnene. Andũ aingĩ makorwo magĩũka thibitarĩ-inĩ makonerwo gũkũ, magathimĩrwo gũkũ, makandĩkĩrwo dawa gũkũ na makaheo dawa gũkũ. Ĩyo nĩyo objective ya thirikari itũ. Wĩra o ta ũyũ noguo gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti ambĩkĩte kũruta mũthenya wake wa mbere wa wabici. Wavinya athiũrũrũkĩte thibitarĩ nene ya Machakos na kũringana nake mĩanya nĩ mĩingĩ ĩrĩa ĩtũmĩte aikari a kaunti ya Machakos matigatungatĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire, mũtugo ũrĩa eranĩire kũrũnga kumana na rĩu. The biggest problem here is medication. The supply of medicine. So that is one thing that we are going to work on within the next 100 days to ensure that we have medicine. Nake gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata ũrĩa warĩtie arĩ wabici-inĩ yake taũni-inĩ ya Murang'a atarĩirie mũbango wake wa gũtigĩrĩra thibitarĩ cia kaunti ĩno cirĩ na dawa cia kũigana ũndũ ũmwe na kũrũmbũiya mabata ma aruti a wĩra. Murang'a had a huge debt owing to KEMSA of about almost 35 million. And on that reason, our accounts were frozen. But we had an engagement with the chief officer of KEMSA
she agreed to unfreeze our accounts. Magavana mehitithirio kiumia kimwe kihituku na maroneka mari ihenya-ini ria gukinyaniria maundu maria meranire kuhingia thiku 100 cia mbere thutha wa kuoya utongoria wa kaunti. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Gathoni Wanjihia. Ngwatanĩro ya atongoria a ndini matongoretio nĩ mũthikabu Alfred Rotich marĩtie a Kenya meterere maumĩrĩra ma igoti na mamahe ihinda rĩa kwĩharĩria na gwĩthagathaga cira ũyũ kĩambĩrĩria. Oho maugĩte marĩ na mwĩhoko atĩ cira nĩ ũkũheana ũma na ũtheri wa cira ũyũ. Oho nĩ macokeirie ngatho a Kenya kaunti iria gĩthurano gĩgũtabanĩrio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũtabania gĩthurano gĩkĩ na njĩra ya thayũ. Ningĩ nĩ morĩtie a Kenya kũririkana kũhoera thayũ wa bũrũri. Taking cognizance of the centrality of the presidential poll petitions to democracy in Kenya, we have taken time in our places of worship to pray for the judges and staff of the Supreme Court. We encourage you to undertake your duty with utmost good faith, fairness, impartiality, and public trust. It is our prayer and confidence that truth will prevail and justice will be done and be seen to be done at the Supreme Court. On our part as religious leaders, we urge every Kenyan, regardless of their political affiliation, to accept the ruling of the Supreme Court as the position of justice. It is Kenya that will have won either way. Obithaa wa uthuthuria wa wĩkinaĩ rũhonge-inĩ rwa Gĩkũyũ George Muriuki nĩ ahetwo thikũ 14 cia kũrĩkĩrĩria uthuthuria wa thitango cia mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 15 ũrĩa nĩ mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 1 na ũrĩa kũratuĩka woragire ciana 3 na mũhwa wao gatagatĩ ka mwaka mũhetũku na mweri wa 7 mwaka ũyũ tũrĩ. Borithi nĩ mahetwo rũtha rwa kumbũria mĩĩrĩ ĩrĩ harĩ ĩyo ĩna nĩguo ĩtabanirie uthuthuria wa mĩĩrĩ na oho mũirĩtu ũyũ akorwo watwarwo gũthũrimwo kana arĩ na ũkinyanĩru wa meciria. Cira ũyũ ũkagwĩtwo tarĩki 12 mweri wa 9 mwaka ũyũ na ũguo mũirĩtu ũcio akũhingirwo thukuru-inĩ wa Wamumu ũrĩa ũkoragwo Kabete. Mwĩkũĩrwo agũkinyĩtio mbere ya mũcirithania mũnene wa igoti rĩa Gĩkũyũ Catherine Mburu mĩhang'o ya igoti gĩtabanio keheri-inĩ nĩguo kũmũgitĩra. Ameba a thothaitĩ ya kamĩtĩ ĩrĩa ĩkoragwo mwena wa Makuyu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ matabanĩtie mũcemanio wao mwaka makĩarĩrĩria mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo magĩcokia thothaitĩ ĩno na thutha. Victor Kiruthia nĩ aratarĩria. Ameba 200 kuma kaunti-inĩ cia Murang'a, Nyeri, Kiambu na Nairobi nĩo mekinyĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ wa rita rĩmwe mwaka wa thothaitĩ ĩno ya arĩmi a kahũa ya Kĩrĩmĩri Manji Mazuri na ĩrĩa ĩkoragwo mwena wa Makuyu Maragwa. Nĩ mũcemanio wĩiyũirwo nĩ ngarari, ameba makĩorota bodi ya ũrũgamĩrĩri wa thothaitĩ ĩno nĩ kĩrĩa maugĩte ndĩkoretwo ĩkĩrũgamĩrĩra indo ciao wega makĩria ũrĩmi wa kahũa mũgũnda-inĩ wa ĩka 52. Ameba merĩte andĩki a mohoro atĩ marĩ na nganja na bodi ya ũrũgamĩrĩri wa thothaitĩ yao wa mbere arĩ thirĩ wa mũigana wa ciringi mirioni 22 iria thothaitĩ yao ĩnaguo na matiũĩ waumire kũ. Ithuĩ ihoya rĩrĩa tũngĩkũhoya nĩ committee member arĩa me haha thĩinĩ wa Manji Mazuri mehere marĩ othe nĩguo tũhote gũtwarithia society itũ ũrĩa kwagĩrĩire tondũ matũtwarĩte rosi ya mirioni 22 na thaa icio na twĩthĩ mũno tũrabatara kwĩyũkĩrĩria nĩ tũĩ mehera nĩ tũgũthi na mbere. Gavana Kang'ata ũkĩo tũteithie mathĩna marĩa me mũgũnda ũyũ tondũ nĩ twerete rĩa kũigana rĩu mũgũnda tũrerwo tũmunye kahũa handũ ha tũtwarithie kahũa na mbere twerwo tũkũre kahũa rĩu tũtirĩ na manarĩa meho kũringana na maratũtwara. Gavana Kang'ata oka ũtũteithĩrĩrie ũngĩrora andũ aya othe rĩ arĩa marĩ ingĩ nĩ ithuĩ tũtigĩirwo indo icio woka gũcenjio matingĩcenjia woka gũthurana nĩ mararega rĩu rĩ ngoria atĩrĩrĩ kĩhoto gitũ nĩ kĩagarare mũno
gukiri uguo kamite ya memba 5 ya kunyitirira kwa ihinda ria mieri 3 niguo mateta macio mathikiririo ni thugunditwo no uria mekwamba gutuiria ni taito na maratathi motonga wao ndu akoneta kwira gweta ukari wa mweri ukia na nuko gweta ugithingiri ni twina plots kuo mugwanja twina broti ege haka kongo broti igiri riu iwe mwene ori tutie kana ni kurata akiri hagira to ni ri hagiro lease tutie gwathire atia ni turi na mugwiro gicugurite hara gwita kwa muikamba no tutie kiri tuonaga certificate ri matienda gucenjeria ciana nigetha mature miaka 20 riu ningi manyitagirirwo ni Josephine uyu na akiugaga ati ona augire ta kanua gake akiuga ati ona maikara miaka 50 bado na gukorwo maria no riu omothe twauga gutiri mwana omwe ugukorwo kondo kuriko ugikora sebanito kana twakuga ciana citu itireka kira ciaga tukuga kuo ngiribotera Inooro TV kuma Maragwa kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kenothia. Utari wa kura no urathi na mbere na gutafanio mwena wa Mombasa kuria githurano gituraini kia ugavana gitafanio muthenya wa umuthi. Mwangi wa Maina akoretwo agithiuruka ceceni itiganite cia guikiria kura na kuria utari wa kura urathi na mbere tukunyitanira nake imwe kwa imwe nigetha tutaririe haria mihang'o ino ikinyite. Mwangi wa Maina agikorwo ni uratwamukira tutaririe haria mihang'o ino ikinyite mwena ucio wa Mombasa. Gathasha mwanya Inooro wago ini ndirakwamukira na njira igwete kwa ndagika ino twigicigo bunge kia Nyali na haha turi ni giceceni kinene gia gutarira kura cia gicigo giki kia ubunge kia Nyali na kuria arugamiriri a ithurano ceceni-ini 195 iria ci thiini wa gicigo giki kia ubunge kia Nyali marekinyia guku kurehe maumirira mao maria matangathire ceceni-ini cia guikiria kura iria ci thiini wa gicigo giki kia ubunge. Inooro wago maundu maria marathie na mbere guku ni ati arugamiriri a githurano marikia kwanirira maumirira kuma ceceni cia guikiria kura maroha thabari na guka guku NITA iria ni National Industrial Training Authority kana ni thukuru ria uthomithagio maundu megemainie na iganda na kothi cia moko magoka guku magakora murugamiriri wa githurano thiini wa gicigo kia ubunge uria witagwo Constituency Returning Officer na waguku mwena wa Nyali aletwo John Ole Taiswa. Koguo kuringana na uria aria mokire tene mabangite raini kuria nja mundu agacoka akaingira horo ino akaneana form 37A haria mandikire maumirira ma ahuraniri aria mugwanja marahuranira giturwa giki kia ugavana kuringana na kura iria mundu aikirio ni aikari aria meyumiririe guikia kura cikwandikagwo form 37A na form iyo original kana niyo irarehwo guku maumirira maria matangathirwo magacoka makaringithanio kana nimo ahuraniri giturwa giki acio mugwanja mauma na agent ao o ceceni-ini ya guikiria kura na agent na mari na agent agiguku koguo agent acio ni megukorwo makiringithania maumirira maria matangathirwo ceceni-ini ya guikiria kura na maria maroka gutangathwo guku kana ni maratwarana. Thutha ucio maumirira mothe ma ceceni 195 mekwandikwo form-ini 37B na form 37B yarika igucoka itwarwo ceceni-ini nene ya utari wa kura wa kaunti ino ya Mombasa kuria Kenya School of Government kuria ikwamukirwo ni munene wa githurano gia kaunti ino uria ni Swalha Yusuf na Swalha Yusuf ekuhuthira form 37C kwanirira no ugukorwo akihotana giturwa giki kia ugavana gatagati ka ahuraniri mugwanja aria maramereria giturwa giki mata. Thutha ucio Swalha Yusuf arikia kwanirira no uhotanite ni ekuheo certificate iria itagwo 37D ya kuga niwe uhotanite giturwa giki kia ugavana kaunti ino ya Nairobi. Uria mwiroreri wa Inooro TV arona screen-ini yake ni ati haha mbere yakwa kana mwena wakwa wa umutho ni hari na metha iria ithanduku ria kura riroka rikaigirirwo na hau thiini no hari na form ingi ya 37A na arugamiriri a githurano aria mauma kuria ward-ini itiganite na kuria ceceni itiganite cia guikiria kura maroka na form iyo 37A original na no wega Inooro wago igumenyithia ati gicigo giki kia ubunge kia Nyali kire na ward 5 iria ni hamwe na Ziwa la Ng'ombe, Mkomani, Kongowea, Kadzandani,
na Frere Town. Koguo moimirira mothe ma wadici ithano na iria ni thiini wa icio ceceni 195 irarehwo guku, na thutha wa moimirira macio akuringithanio na makoneka ati niguo ni mama ni maria matangathirwo, then magacoka makanirirwo guku na makaihurio form 37B niguo metikirike. Koguo uhoro uria urathie na mbere guku Nyali noguo urathie na mbere icigo-ini icio ingi ithano iria ni hamwe na Mvita, Jomvu, Kisauni, Changamwe, mihango yo igithiaga na mbere. Koguo irathie na mbere o hamwe uria kurekeka guku ona icigo-ini icio ingi cia ubunge noguo kurekeka. Koguo Winrose Wangui ni turathie na mbere na kurumirira uria maumirira maya marathie na mbere na gutangathwo, na ni tuguthie na mbere tukimenyithagia mwiroreri wa Inooro TV nginya riria muhotani wa giturwa giki kia ugavana akarika kwanirirwo muthenya wa rucio. Winrose Wangui hihi agikorwo tari na kiuria o giothe njitikiria gucokeria mwaro wiko studio. Thengio muno Mwangi wa Maina ni undu wa kunyitira mwaro mwena ucio wa Mombasa, na nima mwiroreri wa Inooro TV muhotani agitua kwanirwo no tugukorwo tugikumenyithia. Tukwamba kuhumuka o hanini ndugathi kuraya ni turacokereria. Manseu